iria cianyu. Jenga, nilienda Kijabe Hospital nifanyie operation, baada ya kuapply SHA ikakataa, ikasema declined, na nililipa miezi 6. Niulizie kwa Mwaura na kaheana ginya ID yake. Ucio genake akauga niegeretie gutwara mutumia wakwa maita KU maita matatu na ndire ndateithika, na ni murwaru muno, ni ahuthagira ciringi 3,000 o muthenya, na ni ndihite SHA. Akauga ginyagia mweri wa gatandatu agukua ndiroreire waigua kuma ihwage kuria Karatina, na ninge muno ninge aria marandika icio no imwe cia ciũria iria cieko. Thirikari Mwaura, karibu. Asante sana. Tutirigaine kuma oheo njong'o eno nene. No kahida we. In fact no yo kire muhunjia twakire na PCA Zimmerman. Kuria Zimmerman. Ndio kana kwa toraga. Twari kwa deputy president no president. Aida kare ho. Riu muthenya ucio. Na kanitha ucio ni ithuĩ twawambirie turi andu anini muno. Gacukuru kare ho. Ndio igua horo akanathari. Ne hoda twokaga turi andu anini. Riu ni gukurite. Riu ni kanitha munene ni cathedral. Muno. Karibu sana geithia eroreri. Mwathani agocwo mwiroreri wothe haria waruma, ona mami witũ geithĩka we Githurai, ona tu nisi twakwa Afiona na Joy geithĩkai, ni njũĩ kwĩna andũ aingĩ mararorera tukiri haha ona family yakwa. Ni twanjĩrĩrie na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Andũ aingĩ maroria ciũria ndikiru muno, na wa mbere andũ makoria atirĩrĩ, NHF ni ratũrĩhagĩra riu cieno na SHA ni cioka gutunina, no igwa tocio arauga mutumia akwa ngumwirorera agikua ndimwiroreire. Niki kiraria kiria kingi Muthuri Mwaura, tondu uhoro uyu ni unyitite a Kenya haria hetagwo karakara. Wa mbere ni ngwenda kuga ati mubango uyu wothe wa turamita the shift to shift. The shift to shift. Na riu ni SHA yothe ni mithemba itatu ya program ino. Program ya mbere ni kuma haria health center ginya level 3, gakorwo ni marihi matuhu, wakorwo kwena shift kuma level 4 ginya level 6 ni kuma hau uguo thibitari wa sub county oka ginya national, na hena emergency and critical care, yani ni mbeca iria uko wina accident, wina kanja na mirimu teyo, thirikari yako nira guteithia kuriha marihi macio. Ni tukwenda turirikane ati Mike, mawatho maya mekirirwo kirore ni president mweri 19 wa October last year, State House. Na riu matanya maitu mari atiriri twambiririe kuregister andu mweri wa gatatu this year. Turoko go turajia makesi na migomo, turokire kwajia kuregister andu mweri 1 wa October. Na riu horo ucio twakwa tuna ndire nene muno na no makatwongirambiriirie handu, na niho turakiambiriirie andu kuregister *147# na ndina gikeno kuga ati ni turegister makiria andu milioni 14 uria turaririo ro riu, na NHIF kuma riria yambiriirio miaka 58 na makiria yahotete kuregister tu andu ta milioni 7. No riu nona riu ni twahora double within 40 days. Ugo ni kuga ni undu munene muno, ugathi ugathondeka uguo na ko wina thina wa kuregister. Ndaigwa hena mundu woria kiura kiu kura 147, iyo ni toll free number, nigetha ukorwo giteithio. Na hena riu andu IT 70 aria thirikari yandikite mawira ku make sure ni mateithiriria andu kuingira na ku make sure ati horo cio nireka atia nirathi, na ni wega kuga uguo. Ona nie mwene rira ndira na gathina uguo ka kuregister niguo ndirahurire na ndirahota gwika atia kuregister wega, na ni huthirite shifu ino ne kandeithia ne kandihira part ya kiria ya bill ya thibitari. Ni ngwenda kuruta wira ucio to ni undu urekekire last week. Mumebombo wakwa yani one of my family members murwaru na reka atia na arateithika. Koguo ri muthuri ogwitwo etwa atia uria wina mutumia murwaru ni ngorari twari akeno aiga ati na huthira 3,000 o mweri o muthenya, na ni athi haria KU hena teething problems, na ndiwe gatwitikiria uguo tiwe guka kwenania haha kiria session-ini king'ang'a-ini ni uko tuhena teething problems icio tondu nora turokie twambiririe uguo na mathina macio meho no turathie uguo tukimarekebishaga. Na niwe gajugi atiriri Mike, ngari iria njega ni iria ivara
tire itari na maguru ikometio hando garage no ona kuhana ugo muthuriti Mwaura tanjira atiriri ngiaka nyumba njeru ndiambaga gutharia ria ndiraikaraga tiriu njakage ndigitite rugito-ini handu vata wa kwanjia SHA gwa kunina NHIF handu hakwamba kuregister andu aya makaingira nyingi mugacaria gya makaingira mugigoka kurikia no NHIF toru kuhana atiriri ni ta murambire kwambura nyumba muramiga thi mwake ngejeru asa tigo turekire tondu ririkana kwina andu makiria milioni 9 marathamirio kuma NHIF na turakora kwina registrations ya andu milioni 3 irari na mahitia tujitane hau uguo wa keri madagitari maria maruta wira NHIF no mararuta mwendo uyu ungi na ungirora taru hena mathire ma bilioni 30 ni turariha ni turihite makiria bilioni 9 na bilioni imwe mbeca iria cia linda mama niona horo ucio ha ucoke ukirora wega fiu kira tureka na ni andu mateithia ni ku make sure ni twa enhance NHIF tondu database tutikire nayo no uka make sure ni first ni wongerera timarihi ma ciringi 500 andu aingi megukoo makiriha 300 guthii na mbere nie mwena ni wega njugio gudari hamakiria 22 unaona na kwena mundu kuri hamakiria yako no ticio ciothe nguhuthira ni no makatuko tukiteithia andu angi magateithika na horo uriku uyu no ni wanyita horo ucio na ro hau ni wega kuga ati ona marihi macio ni deductible ne mekwamba meherio kamwira utarirwo igoti riaku uguo niguo tura propose thini wa sheria ya maundu maya turiga ma taxation makuriha igoti haya ucoke urori ukirora atiriri riu right now turahuthira horo wa technology tondu kaingi NHIF yo ya mbere turahuthira ki a lot of paperwork no ni guthii hau thimu-ini mtandao ndo makire na smartphone ugekatia ukaregister na ndira na ma CHP andu ni atumia na athuri marauta wira mwega muno makiurura kuria njikaraga na marathi magiteithagia andu ikwekatia kuregister rimwe ni gukorwo kwina downtime ya system no eventually ni rekatia ni raruta wira kwa ugaiga atiriri tumererie tu hanini ni nju kwina affected na tukaiga ni pole muno na tukaiga tutikienda kuigwa mundu ni atete moyo wake ni undu horo uyu no ni tuguthi tukiagiragia system oria turathi kumenya mathina haria mari no makatungira mbere tungira kuyu na diringi ni kuga bado andu mathina be na mathina amwe aria mararegana na no horo uyu ni nginyanagia abunge ni nginyanagia amwe a marigitari na ni turonete ringi kiama kia marigitari ono makiuga nyamu ino ya bei eherio nginya riria irioka wega na andu magacoka makarigwo otaru wa thibitari warauga atiriri ni ndaregistire na SHA gicoka ngithie thibitari gwikwo test lab nderirwo no ndihire cash money ni undu SHA irugamagirira inpatients akuma level 4 hakiri vatori kwa kuregister SHA yagirwo ni gwika mundu niki na ki kirarihira u nau ndebe andu mabe manyite o gwiciria hau ndairirwo uria kwagirire thibitari no makorore kategori yake ni iriku health center na dispensary kwina level 1 nginya level 3 andu mabe mahote ku understand uguo marihi ma hau ni matuhu kuringana na SHA kana shift ungienda uguo the shift to shift no kuma level 4 nginya level 6 niho pesa cia kuirambiria gizi 300 na kuringana uri rekatia urateithikira hau ni wega andu maigi uguo no dispensary ni tuhu ni tuhu that is what it is hau ni gutu no ko wina iyo yakuma level 4 nginya level 6 ni kuthira kadi yaku yake ino ya shift joke jeri andu atiriri nigetha manyita hau wega ni turona thibitari cia muingi ni registered nyingi muno makiria 4,600 ma 70 no thibitari cia andu kiumbe iti registered ni 2,498 na ni wega muno ku thibitari cia andu kiumbe ni cio nyingi nwanyita koguo hena ritana ono muthi ni guriwo ndina press conference ya kuga andu aria mena thibitari icio ma registered thiini wa mubango uyu witu wothe wa shift wa SHA yothe nigetha andu aingi makorwo magika atia makiamukira uteithio wa thirikari na mateithike na mbeca ciao tu ni undu wa mbere undu wa keri taru ni ona thibitari iria cia makanitha na cia dini ni 1,414 nona ona oni mokito ni majiri nginya maundu makurigitana kurika mamisheni acio nao ni maregistered no bado no tukwenda andu aingi maingire mubango-ini uriku
tondu riu ungirora andu aria employers aria ma register ni andu makiria 20 turenda kuga atiriri already andu ni ma register no thibitari cia andu binafsi ni ona ni ma register tondu kiria turenda kweheria my brother Mike ni kurai na ungumania munene muno thiini wa NHIF andu ni ta game marathakagira system ugakora thibitari munini wa mundu kiumbe wikite operation nyingi gukira ona level 5 thibitari ya county nona kana makiria ya county koguo hau niho hena thina na andu makorwo mena mubango turenda kweheria uhoro ucio ati na gutwika atiriri we wi ndagitari ndenyihitie muno njugi atiriri okora rutira muingi wira rutira muingi wira tigukorwo ndoronekana wi thibitari-ini na nayo nimo twanahitanagia na marigitari ingi no ndurenda ugakorwo riu ndiuraga thibitari yo wandikirwo no na mucara ugathi ukahingura kliniki yaku hau next thibitari wengi ugatumaga andu maime thibitari ya muingi magoka ni getho mathukume na guku kandu kau tikega na ni wega twaranirie uguo na ti madagitari mothe ni aria marakorwo magienda guthukuma haria matagire gukorwo magithukuma ni twanyitana hau uguo Mike koguo ri ni hena mathina makoretwo mekuo no ngiuga ati uhoro wa NHIF na chifu ati NHIF ni njega ati twambe tuikarire ni tondu hena andu marathukumaga hau wega makorwo ni marona tubeca we no magikorwo makienda horo cenjeke no ririkane no gutwarenda CBC no nayo ni arisistirwo ni manira birio ina mathina no ni raruta wira yes tutirae na arimu riu thirikari ni arahotire kuandika arimu makiria 46 nwanyita arimu makiria ke ya 46 na kuratuka matigiandikwo ni turoya interns makiria 20 ni ukurikana turoya na thina wa ma interns madagitari bakienda mariho 200 na ithu tukaiga turihe 70 tondu na mundu oko ni mwarimu intern arariho 20 koguo we ndagitari wariho 70 urariho maita matatu na ona makiria maundu ma nimo turenda kwaragania andu mone tondu right now kuma riria finance bill yake guire tiate thirikari ina mbeca tondu makiria ya bilioni 346 tutiakehotire gwika atia korogota kuhitukira igoti koguo hena mathina macio maiko meho ma mbeca ikwendeka nwanyita no by the end of the day ore turathio gutwakite irathi cia BCBC andu mbeca tutigo transition guthie na JSS nona no riu iho ona andu ni marekire ke marekire kigeranio ya guthie level iyo wengi koguo ti ati tutingie ko twena mathina meho na tukirehe change ni koragwo iruo no mukenya mwenzangu ngwere okoro tuko andu patriotic tunauza na tau negwenda gucokeria ngatho ma sub county directors a education to riria kurakori kwena thina wa gutwara maratathi macukuru angiginya maroire ngari cia mareka atia mara transport nwanyita ucio ni uretwo uzalendo gukorwo kwena urumwe na kuyukia bururi waku na urumwe tondu gutikanaga mathina riria turarora out program teno kaingi thirikari ni muremagwo na ni riria ndaiguire no atweka mwaria wa thirikari ndakenire muno ni kuona ati riu mundu ni aguka aria atwire ni atia thirikari ireka no tu haria tukinyete muthuriti Mwaura no muraremwo ni kweyaria mwita thirikari tondu ariri uyu arauga ati hi Michael remind Mwaura that she and SHA is meant for the elite not common Mwananchi the same common Mwananchi says it with loud voice that he doesn't need this archimeta animal omuthe ni kwiturura why should the leaders force it down our throats unless they have a hidden agenda ni chance kuma theka kiria ona aria gimarajogia hani atiriri agikorwo NHIF ino irai na mathina niki kiratuma mwage guthondeka mitambo yo ya NHIF ukira gutuwe ithuo the mutururungania nyingi kundu kungi twanjiririe from afresh kamutangingira haria aiko kwina wici muge uyu no urathoya miatu ya thirikari ni arehwo mucoke mucenjie vato gututwara kundu kungi different niki riria Israeli maimaga Misiri magithie Kanani ri ni makoragwo mena mathina maingi na magire Musa muno magitura moruraga miaka vote handu ha kilomita 600 anga gwiciria ma 18 kana ma 13 hau uguo ndikuciria we Mike tondu we muhonoku wanathie Israel pilgrimage toko wanathie ni thiete riu ni kuga atia NHIF ndiraruta wira uria kwagirire twari uhoro uria kuri na mundu kuga ati ni ya elite ndigwiciria ni araria uhoro wa ma ni kuga
ũngĩkorwo ũrarĩha ciringi 500 hau kabere rĩ na rĩu ũrarĩha ciringi 300 rĩ no kuona magana macio merĩ maingĩria andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bracket ya kũheo free universal health cover ũrĩa gũtararĩ mbere ĩyo no anyita haya ũndũ wa kerĩ ũngĩrora package iria ciĩho cia chief nĩ ũrona tari ũkorwo wathiĩ kũheo mwana na njĩra natural ũrarĩhĩrwo 10,000 no wathiĩ CS ũkarĩhĩrwo 30,000 wanyita ũngĩkorwo kwena ũndũ gũtũma nginya ũthiĩ bũrũri wa nanja gũthondekwo ona ũtahetwo approval wĩna 500,000 wĩigĩirwo hau kando mĩrimũ tari ũngĩthiĩ ũheo accident ũgũtinda ũkĩũrio atĩrĩrĩ as long as wĩna chief ĩrĩa rĩ ndũkũnindi gũtinda ũkĩũrio kana ũkwamba wambe ũrigitwo kamũira tũkĩte na ĩyo nĩ critical care fund ECCIF wanyita haya warora okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ nginya consultations nĩ ithondeketwo mũno andũ arĩa mena mawathe hena package nginya nĩ ũkũrĩhĩrwo nginya wheelchair ũgũrĩrwo nĩ program ĩno ĩna maũndũ mega mũno by the way na nĩkĩo ũrona andũ arĩa makoretwo magĩteithĩka na wagi wa maũndũ macio niĩ nawe Mike no tugĩte tũtwara harambĩ cia andũ cia mathibitarĩ in fact rĩrĩa ndĩrarĩ mũmbunge maũndũ maingĩ marĩa maratũmaga thiĩ harambĩ nĩ maũndũ megiĩ mĩrimũ ũhoro wa school fees ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ by the way maũndũ maya merĩ mĩrimũ na ũhoro wa school fees tarĩu nĩ ngoragwo ngĩthĩnia mũno Professor Mugenda wa KU Referral nĩ ngwenda kũmũgweta ũguo tondũ akĩrĩ mwarimũ wakwa wa university ngĩtinda ngĩmũragia wĩiva nene mũno tarĩu ona hena mũndũ ũikarĩte mĩeri na atarĩ athikũ nĩ ũndũ wa mbeca ũgakora mũndũ nĩ ihũrĩtie hau biro tarĩu ĩno ona kwena hĩndĩ ũgakorwo wĩiva hena tarĩu hena mwanake ũngĩ wa kũrĩa Ruiru ararĩ na makĩria 1.4 million na tũrawĩbĩrwo makĩria milioni 900 andũ arĩa me thĩinĩ wa mathibitarĩ ma thirikari mangĩkwĩra ũhoro wa ma ona Dr. Kamurio wa KNH na nĩwe ondoraga ngothi yako nĩ dermatologist nĩ ũgakora atĩrĩ nĩ mandeithĩtie mũno gũteithia andũ na andũ aingĩ nĩ maraigua tondũ andũ mokaga gwakwa makanjia nĩ mekwenda kũheo wĩiva rĩu tũtikũtinda tũgĩkwo ũguo twarorire ũgakora atĩ ta wĩiva ya kĩrĩa ya Kenyatta yakinyĩte arĩa can't pay would pay metagwo na gĩthũngũ indigence ũgakora nĩ bilioni 7 nĩgakĩrĩka kweli tondũ rĩtũ mena thĩna rĩu Mike na ndũngĩthiĩ woherere taitũ ta rĩu mũmemba ũcio wa famĩlĩ yakwa ũrarĩ mũrwaru ũgakora atĩ bilioni yakinya makĩria milioni 1 no anyita no rĩu mũkenya wa kawaida nĩ kũhota kũ-afford ũguo tareke tũrori ũhoro ũcio tũthirie mathirĩ maya ma gũtũkora tũtũraga harambĩ nĩguo mũbango ũyũ wa shift to shift ũkĩte kũnina no anyita nema nĩ hakorwo hena thĩna no rĩrĩa moro kũruta ngiri ciaku makĩria 20 mũcara-inĩ rĩ cigũka gũteithia ũcio wa Njiko kana Kamau ũrĩa ũtangĩhota gũkinyia hau we akĩruta ciake 300 rĩ na ici cia moro ikamuongerera tũtirahoya mũndũ atũrĩ arwarĩte ningĩ kwĩna andũ makĩrĩ na private insurance yao nĩ gũkorwo igĩteithia no mũingĩ rĩ kamũingĩ gĩkaga atĩa koyaga ndĩrĩ koguo ndĩraiga atĩrĩrĩ nĩ wega tũrutũrũre kĩronda na mahira makĩo tuonanie harĩa thĩna ũrĩ nĩgetha tũhote ku address tarĩu ũtekege hana example tukĩrĩkia aya mathane mathirire mũno arĩguo ndĩna ũhoro nĩ ũrĩ njĩta rĩngĩ koguo njuge atĩrĩrĩ Mike nĩ twĩna mĩbango mĩega mũno okorwo no njuge na in summary nĩ tũgũkorwo please reke tuone feedback ĩyo tũkamenya harĩa thĩna ũrĩ tũkaũcenjia ũhoro wĩgiĩ affordable housing ngĩrĩkĩrĩria hena nyũmba makĩria 124 ciakĩtwo thĩinĩ wa project 75 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya andũ makĩria 160 makorwo makĩona mawĩra nĩ ndarĩ kũrĩa Ruiru affordable housing nyũmba 150 cithiĩte wega mũno nona okorwo nĩ ũhoro wa gũtwara andũ na nja nĩ ũronire tũgĩtwara andũ na nja ũndũ ũrarĩ mwega mũno Qatar andũ maraihũrĩte ũguo kazi majuu okorwo nĩ ũhoro wa hustler fund tũheanĩte makĩria bilioni 50 kũrĩ andũ a Kenya makĩria milioni 22 na andũ marĩhe tafadhali tondũ nĩ revolving fund no anyita tũtitana mĩcemanio mĩnene andũ mateithĩka okorwo nĩ ũhoro wa Jitume hubs makĩria 100 twarĩ na kũrĩa Msambweni tũkĩrũnchi ĩngĩ ndĩrathire kũrĩa Rift Valley Institute of Science and Technology ndĩrakora anake na irĩtu mathondekete makĩria milioni 3 wakora ũhoro nĩ ũhoro na makambuni maingĩ monete wĩra wa fiber 100,000 kilometers wathi okorwo nĩ ũhoro wa ngirigaca na handũ matirenda kũigwo no nĩ wega kuga ũguo inyuĩ ha Citizen na Inoro mwena offer mũraimĩta Citizen duka atĩ mũtũrĩ ũraima ciringi 89 wa kilo 2 no na maũndũ macio mothe na nĩ ũndũ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgũikara nawe nĩguo
tondu ndie kiria kiratuma nayo thirikari muremo ni gwika atia ni gutuhe uhoro uyu ni gugwita aria kimuri uke tuikare thi twarangi ni sawa ndiredi asante tondu ni ukiga ithia heire kanwa gakwaria ni ngatho nyingi muno ndakera muno mai pole sana kuri uria murwaru twite ni tuka kurehe thenge asante sana na ngai akorathime asante na ngai arathime bũrũri witu ni ndenda kuga muno wega bũrũri witu ni mwega muno na wigitio na ni wina buthi Kenya itainuka Kenya itasimama Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Asante. Ni ngatho nyingi muno ni mwaria wa thirikari ni muthuruti Isaac Mwaura. Ngatho nyingi nyothe mwakorwo mugitwandikira SMS ni nyingi muno twina makiria ma SMS ngiri imwe. Ni tukugeria uria tukuhota imukinyire ciothe niguo makoma kiigwa mateta na makaya manyu. Mutirarie thayu ndara mwena uria ungi ngona Liz Wangari niwe mumemerekia witu na njira ya cieko nake akimwira good night. Ni njitagwo Michael Jenga tucemanie rucio-ini thiini wa tabarira ya kimuri twina jamba ya wira kumanagia na handu munengererie kuri Ng'ang'a wa Njoroge thiini wa tabarira ya uthunduri Investor 001.